Nĩ ikundi itiganite cia mbeu njithi arĩa mekinyĩte kĩharo-inĩ kĩa thukuru wa moko wa Olkalau, o mũndũ akĩonania taranda yake mĩhang'o ĩrĩa iragucĩrĩire kĩhĩri kĩa mbeu njithi kuma mĩena ĩtiganĩte. Kũringana na mũnini wa gavana Mathara Mwangi, augĩte nĩ meharĩirie gũkũria iheo cia mbeu njithi kaunti-ini ĩno ithenya-inĩ rĩa kwĩrorera taranda ciao igĩthirĩrĩkĩra. As a government, we have committed funds through the ministry so as we promote, and in the future the funds that have been committed to equip a fully fledged visual and audio talent center, so as if you play the guitar, you're going to go into that studio, you play. If you do instruments, unaenda pale unacheza. If you do computers, because we want to tap the creativity that is in our children, in our young men and women. Mathara augĩte nĩ magũkorwo makĩongerera kĩgĩna kĩrĩa mbeu njithi mathukagĩrwo nĩguo kũmahũra njeki makĩria, akĩongerera na kuga nĩ marĩ na muoroto wa gwaka mũciĩ mũnene ũrĩa ũrĩramataga ayuthi arĩa marĩ na iheo ngũrani na matirĩ na nyitĩrĩri. The intent also in the future, when funds are available, and that's a plan we have as a government, to put these funds from the sub-county level. Kama ni Kinangop wako na talent center yao pale, kama ni Kipipiri watakuwa na talent center yao pale, kama ni Olkalau hivyo ndio we just put that effort and all of them to get a chance to display that talent that they have. Ikinya rĩa mbeu njithi kũheo kanya ga kwonania taranda ciao nĩ rĩtũgĩrĩtio na njĩra nene, kuona nĩ rĩkũrĩtie meciria ma aingĩ. Ayuthi makĩũrio kwĩyumĩragia hĩndĩ ĩrĩa maigua kwĩna mĩhang'o ta ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ngĩrora maũndũ maingĩ makoragwo mehithĩte gũkũ mĩgũnda-inĩ, na nĩ wega andũ aya tũhetwo opportunity ta ayuthi kũhota kuonania kĩrĩa twĩ nakĩo. Nĩ karateithia mbeu njithi mũno makĩria kwĩyeheria na ndeto cia ndawa cia kũrebia na maundu ma nasa guku kaunti na bũrũri-inĩ, na tugacokeria His Excellency Dr. Kiarie Badilisha ngatho. Arĩa makoretwo makĩnyita itemi monanio-inĩ maya nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao na umithio ũrĩa monete. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai, nĩ nyinire na rĩu ningĩ nĩ thomaga taariba, na nĩ ndakena mũno nĩ kũheo kanya kau, na ningĩ kwĩra gavana marĩ na mũnini wake o hamwe na waziri witũ Kĩtigeta mathiĩ na mbere gũtũririkana na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau, kaunti-ini ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra.